Kuma Kirinyaga, Kĩrĩmbirũirũ, Kĩa Njahĩ, Mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ Jumabiri ĩngĩ tũracemania nawe mathaa maya nĩguo tũmenye marĩa matinda makĩhanĩka, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na gũcangarara thutha wa mũteng'eri Peris Jepchirchir kũhootana thahabu ihenya-inĩ rĩa marathon macindano-inĩ ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũhinyĩrĩria no mũhaka agakorwo ndebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 gũkũ agĩũkĩrĩra President William Ruto kumana na andũ atatũ gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari ya mĩraa na ngari cia andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na kibikibi barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea mwena wa Makutano. O rĩngĩ mwĩroreri ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũteng'eri Peris Jepchirchir nĩ ahoteire bũrũri wa Kenya thahabu ihenya-inĩ rĩa marathon hĩndĩ ya macindano ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ mũnene wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Jepchirchir ahotire ihenya rĩrĩ akĩhũthĩra mathaa merĩ na ndagĩka 24 na sekondi 43 na kũhota Tigist Assefa kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa ũrĩkirie arĩ namba igĩrĩ. Rĩu Kenya ĩrĩ na thahabu igĩrĩ thutha wa Beatrice Chebet kũhota ihenya rĩa mita 10,000 mũthenya wa ira. Gonna dominate once again and take the headlines and gold. The world champion is Peres Jepchirchir. Ethiopia takes second with Tigst Assefa. When it comes to major championship marathons in Tokyo, it's Peres Jepchirchir again. With 100 metres to go, Jepchirchir gritted her teeth and the former Olympic champion found that final push. I feel grateful and I thank God for this. I was not expecting it, but I won. I feel so happy to run here my first Olympic, to run here for my first World Championship. It's my first time and my first medal here. So I feel grateful. When I entered the stadium, I was so feeling exhausted, you know. And then when he was in 400 meters, he kicked, 200 he kicked, 100 meters, I saw the finishing line. So energy come from nowhere. Yeah. In April I was so feeling so bad because I was in a great shape. I prepared well, but I twist the ankle. I get edema. So doctor told me it's better to rest than to be a stress fracture. So I was so tired. I was so stressed, but I didn't lose hope. I came back with my shape. I was in a great shape preparing for London, but I rest for 2 months and I resumed my training. But before, I was having that feeling that I'm going to go to run World Championship. I was to run to Berlin, but I decided, no, let me go and run World Championship. I'm going back home. Yeah, you know, I, this is the first, this is the one marathon I ran this year. I was expecting to run another one before the end of this year, God willing. Yeah. Na ta bũrũri tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra na gũkenerera ũhotani ũcio wa Jepchirchir. Ĩno nĩyo thahabu itũ ya kerĩ, na nĩ mwĩhoko atĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmatha ngoga makĩria hĩndĩ ĩno mathako maya marathiĩ na mbere. Tũgĩtigana na icio, tũingĩre ũteti-inĩ, na nĩ atĩ ũteti wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya no ũthiĩte na mbere na kwambatĩria ũrugarĩ rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩtigĩtie o mĩaka 2 gĩtabanio, gũkũ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩonekana gũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na igeria rĩa President William Ruto rĩa kuha aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makamũnyita mbaru rita rĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathĩ augĩte harĩ atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũcokia bũrũri magomano-inĩ ma njĩra angĩheo mweke wa gũtongoria bũrũri arĩ mũtongoria wa gatandatũ wa bũrũri ũyũ. Mwaũra wa Ndũng'ũ na riboti ĩno makĩria. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa PCA Rũrĩng'ũ, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte bũrũri nĩ wateire mwerekera rungu rwa thirikari ya Jubilee na Kenya Kwanza, no arĩ na kĩhonia. Gachagua arauga angĩiyũkio nĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro angĩrongoreria sekta cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ iria augĩte nĩ ithararĩte na gĩcunjĩ kĩnene. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Akioneka kũng'ethera President William Ruto, augĩte Kenya Kwanza ndĩbatiĩ kwĩiganania na wathani ona wĩra ũrĩa warutirwo rungu rwa thirikari ya Mwai Kibaki, akiuga bũrũri wĩna thirĩ wa mũigana wa tiririoni 12. Those who made money are included. We did it during the reign of Mwai Kibaki. Not a single day did he brag and boast to the people of Kenya or how educated he is. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is a benefit of education. Gachagua oho nĩ augĩte angĩiyũkia mweke ũcio no anine kaimana imwe cia tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ President Ruto ta igoti rĩa nyũmba rĩrĩa augĩte nĩ rĩa kũhatĩka mũkenya. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Most of you here who have a payslip, it has been raided and you have no purchasing power. That is why Kenyans are in trouble. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments. Kĩoneki kĩa Rigathi gĩokĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro yugĩte no ĩrecũrania nũ ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩri wa President Ruto irebe-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire no egũthiĩ na mbere na waki wa kanitha thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, ona thengia ya ũregani ũrĩa waki ũcio ũkoretwo ũgĩtũngio kuma rĩrĩa riboti icio ciahithũkire. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, Ruto augĩte nĩ itanya rĩake rĩa kwagĩrithia nyũmba ya ihoero kũrĩ andũ arĩa maikaraga thingira-inĩ ũcio wa iregi, na o kahinda-inĩ o kau no athiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wĩrutĩre gũtwarithia bũrũri na mbere. In our service. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kibali kubwa sana. Haleluya. Na Mungu anatuahidi ya kwamba atatengenezea sisi njia jangwani na mito pale katika mahali pamekauka. So God promises us many things, na tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia na tunamshukuru sana kwa sababu ya baraka ile amebariki nchi yetu. Ametubariki na mvua, ametubariki na mavuno, Ametubariki kwa ile mipango yote tuko nayo. Tunaona mkono wa Bwana katika kila jambo tunafanya katika taifa letu, masomo ya watoto wetu, mipango ya afya ya taifa letu, mipango ya ajira, nyumba na zile zingine zote. We see the hand of God in everything that we do. And without God, we wouldn't have done what we have done. Ile mimi ninaomba sisi wote, kila mmoja wetu afanye bidii kulingana na mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya kila mmoja wetu, na tukiwa hapa katika State House, Mungu atatupatia neema pia tupate mahali pengine ambayo tutapata nafasi ya kuabudu bila ya watu wengine kukaa nje, na I'm confident that God is going to make provision for us to have a place where we can worship God in this compound. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ atatũ nĩ makuire hau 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 kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari ya mĩraa na ngari cia andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na kibikibi barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea mwena wa Makutano. Kũringana na andũ arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, andũ arĩa megũkuanĩte na nduthi nĩo makuire thutha wa ngari ĩyo ya mĩraa ĩrĩa yuma na thibindi ya igũrũ gũte mwerekera na kũgũtha ngari ingĩ ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Kĩrĩro, kĩeha na kĩmako nĩyo mbica ĩrĩa yuma taũni-inĩ ya Makutano barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea thutha wa mũtino mũru kũhanĩka mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari ya mĩraa ĩgũtwarĩtwo na thibindi ya igũrũ ĩteire mwerekera na kũgũtha ngari ĩngĩ mbere ya ĩkururĩtie nduthi. Ngari icio cierĩ cia Probox cikumĩte na gũkũ mwena wa Meru, ciacemania haha barabara ciũkĩte ihenya, ciacemania na nduthi. Nduthi ĩgĩthiĩ gũcoka mwena ũyũ, nayo ĩno ya gũka nĩyo ya mũringa, ĩno ya gũka ĩno yuma mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩcio ciatũma mũtino ũyũ ũhanĩke, tondũ rĩu nĩwacoka gwoka ngari iria cimaumĩte thutha iteng'erete ciagĩũka ciakĩhĩngĩcwo, gwathiĩ ũguo. Andũ erĩ arĩa magũkuĩtwo nĩ nduthi makua hau hau na ũngĩ ũmwe akua akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Mũndũ wa nduthi overtake tukutuku na kumbe ngari cia mĩraa to cigũtwaranĩte raini-inĩ ĩmwe na kabara gaka nĩ gaceke mũno, no ka mũndũ wa nduthi oka akũnĩtwo ngari ciate control ciothe, ciate control ciagaragara, andũ erĩ makua hau hau, mũndũ wa nduthi akua hau hau na mũndũ ũmwe wa ngari, acio angĩ nĩ matwara Hazitek thibitarĩ nĩ hĩndĩ mararigitwo. Nĩ mũtino ũtigĩte aikari na wagagu kuona mĩtino ya barabara ĩkoretwo yongererekeire na njĩra nene mwena ũyũ. Twoka twakora andũ nĩ makuĩte, arĩa angĩ me thibitarĩ na ngari ciothe iharaganĩte gũkũ kũharagana. Ithuĩ nĩ tũrahoya njĩra ĩno, nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tũcaĩte tani mwana wakwa nĩ akuĩrĩire o bara ĩno nĩ ũndũ wa accident. Ithuĩ nĩ tũrahoya twĩkĩrĩrwo kĩrĩa. Aikari aya magĩũkĩrĩra ngari cia mĩraa iria ikoretwo igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria mĩtino mwena ũyũ. Mwaka-inĩ ũyũ tu, aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marakoretwo magĩcina ngari cia mĩraa na ona kũmagiria kũgerera barabara-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Kũngĩ nakuo nĩ gũtuthũkire mwaki thukuru-inĩ wa mũthingi wa airĩtu wa St Michael's Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nyũmba-inĩ ya gũkomwo nĩ arutwo 60 mathaa-inĩ ma thaa 3 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa Kĩrũgũya Justus Mwai akiuga gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, no ona kũrĩ ũguo indo cia arutwo nĩ ihĩire ciatuĩka mũhu. Nĩ eranĩire ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Na no njugire nĩ wega tondu wazima moto ma Kirinyaga County Government hamwe na wananchi nĩ mabota gũkinya na mabota gũthima kana kũboria mwaki ũcio, na kwa ndagĩka ĩno mwaki nĩ mũboru na tũtĩna ĩnĩ Kana tũtĩna maumizi ma, ma, wa, wa, ciana itinakorwo ciatuĩka nĩ cia kũumia, ciana nĩ njega. Koguo no njũrie aciari arĩa mena ciana gũkũ matigakorwo na wasiwasi kana kũmaka, ciana ciao barĩa irĩ nĩ ngitĩre. Njoke njokerie thirikari ngatho tondũ nĩ ma respond na ihenya. Kĩrĩa ingĩũria nĩ tweterere nĩgetha tũheo kĩgumo kĩa mwaki nĩ kĩĩ, tondũ noguo tũra speculate nĩ gĩkĩ kana nĩ gĩkĩ, na andũ mothuthuria kana thirikari yothuthuria DCI na arĩa DCI na arĩa angĩ me thĩinĩ wa ground na nĩgetha mahote kũmenya kĩgumo kĩa mwaki. Mwĩroreri, riboti ĩyo ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on StarTimes. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Kambuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 Septemba. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kũngĩ nakuo, thirikari nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩthondekete makĩria ma mĩeke ya mawĩra mirioni 1 kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkinyanĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũkĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũratabanio icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ũrĩa ugĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ arĩkĩtie kũmba mĩeke ya mawĩra 320,000 kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno, ũndũ ũrĩa erahĩire ta gũkorwo ahotete kũhingia kĩmwe gĩa ciĩranĩro ciake iria erĩire bũrũri hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩrĩa arakũngũĩra mĩaka 3 arĩ president wa bũrũri. Moro Agunya na riboti ĩno. Mĩaka 3 kuma mũtongoria wa bũrũri William Ruto ehĩtithio na kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa bũrũri ũyũ kuma kũrĩ president wa tene Uhuru Kenyatta. Ruto nĩ ehũrĩire ndebe ta gũkorwo ahotete kũhingia kĩmwe gĩa ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri rĩrĩa mathaga ũtongoria arĩ kũmba makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Today there are 320,000 young people working in the affordable housing program. Architects, engineers, masons, carpenters, steel fixers, nini, watu ya mkono, electricians, everybody. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, kuona wagi wa mĩeke ya mawĩra nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ bũrũri, tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩkoretwo ĩrĩ yake ya kwĩrahĩra kumana na umithio mũnene ũrĩa ĩreheire bũrũri na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ megwatĩire mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno, namba ĩrĩa aratanya kuongerera ona makĩria gũgĩkinyĩria mwaka ũkĩte. By the end of this year, we will have escalated to 600,000 people. By next year, fikia June, we will have 1 million people working in the housing program, including the ones who will be working hapo Kisii kwa hiyo kiwanja ya prison. Na nĩguo gwĩkĩra mũkonde ũndũ ũyũ nĩ tũtabanĩtie icera kaunti-inĩ itiganĩte iria tabarĩra ici ikoretwo igĩtabanio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ya Kenya Kwanza. Tũkĩambĩrĩria na tabarĩra ya Pioneer taũni-inĩ ya Eldoret kũrĩa tũracemania na namba nene ya mbeũ njĩthĩ na atumia makĩruta wĩra tabarĩra-inĩ ĩno na magatwĩra ũrĩa tabarĩra ĩno ĩmacenjeirie mĩtũrĩre yao kuma yambĩrĩrio. Kama sisi wa Gen Z tunashukuru sana. At least nilianza kama mtu wa mkono kwa stima, but saa hii nashukuru sana, mimi ni fundi. Namshukuru sana kwa hayo. Namwambia azidi akuwe na hiyo moyo, alete hizi affordable mingi, wa vijana wajifunze kazi, wajue. Tunafanya kazi huku. As well as mimi ni mwanafunzi, naenda shule jioni. Na nashukuru pia kwa hii kazi, imenisaidia kulipa school fees. Na nilikuwa ni wakati nikikuja hapa mtoto alikuwa form 1. Alikuwa anaenda shule akirudishwa, naenda akirudishwa. Saa hii nimemaliza school fees. Saa hii sidai chochote. Saa hii mimi ni kukula tu. Saa hii mimi niko raha. Taũni-inĩ oro ĩno ya Eldoret tũracera tabarĩra-inĩ ya Kiduwe ĩrĩa ĩkirie kũrĩkĩrĩra na tũgacemania na Miriam Wambui ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra wa kũhata mbere ya gũthiĩ ambatĩrĩtio ngathĩ nginya gĩkĩro gĩa supervisor. Agatwĩra tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ya gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na atumia aingĩ kuona nĩmahotete kwĩyumĩria na kũhĩmbĩria mawĩra ngũrani. Ũngĩrora mũno percentage nene ĩrĩa tũrutĩte nayo wĩra gũkũ rĩ nĩ ya atumia, athuri anake ona ti aingĩ ta atumia, nĩ kũmaanisha atumia nĩ moire step makiuga wĩra ũyũ rĩ tũtikuga wĩra ũyũ nĩ wa arũme wĩ wiki. Nake contractor ũrĩa wokire gũkũ hamwe na engineer rĩ akĩheana opportunity kũrĩ andũ acio mahote gũkorwo makĩruta wĩra. Joakim Orwando ũrĩa ũrĩ na digiri ya mathomo ma geography kuma University wa Moi nĩ ũngĩ wa mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno, akiuga ĩranyitire itemi inene harĩ kũmũhotithia kũrĩkĩrĩria mathomo make rĩrĩa ararĩ University-inĩ wa Moi. Mũrũgamo ũrĩa Faiza aiyũkĩtie akiuga wĩra ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie gũthomithia ciana ciake hatarĩ kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ. Pesa ambayo nimekuwa nikilipwa hapa imenisaidia sana kwa mahitaji ambazo nimesazisema kama kupata rent na kupata karo ya shule nilipokuwa kichuo kikuu cha Moi, mahali nilikuwa nafanya a course called BA, Bachelor of Arts in Geography. Pia nashukuru sana kwa sababu mimi ni mama watoto 4 na inanisaidia na watoto wanasoma. So tumeshukuru sana na hii mradi ya president, hata ikiisha tupate ingine ituendeleze maisha. Kuma iyo kia ũtongoria wa bũrũri ũyũ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo atũngĩtio ũregani mũnene nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ kwaga gũthugunda mĩbango ya kũmathondekera mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri. No kũrĩ president agwetete tabarĩra ĩno ta gũkorwo arĩ yo ĩkũmũhotithia kũhonia mateta maya ma mbeũ njĩthĩ na Akenya aingĩ bũrũri-inĩ. Jobs are created, they don't happen. So that's why housing is important. Today, we are building houses, we are building markets, we are building hostels, and this country is going to change. The largest housing development in any town in Kenya today is affordable housing. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Kanitha wa Methodist mwena wa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa etĩkia marokire kanitha-inĩ ũcio no makora kanitha ũcio hingĩtwo na ũrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio Mũnjũrĩ Ikiamba, nĩ gĩthagathago gĩkĩ kiumanĩte na ngucanio cia ũtongoria iria igũmĩire kanitha ũcio kuma rĩrĩa Reverend Joshua Likaya amũrirwo ta mũhunjia mũnene waguo. Kũrerĩkana mũhunjia ũcio akoretwo akĩhũthĩra mbeca cia kanitha ũrĩa gũtagĩrĩire, harĩ nĩ hamwe na gũthondeka miniti cia ngungo nĩguo ahote kũruta mbeca cia kanitha mabengi-inĩ matiganĩte. Nilipoenda kama huko chama ni kwenda kufuata transaction za pesa, nikakuta huyo ameenda huko na amejiingiza kuwa one of the signatories wa kanisa. Hiyo yote ilikuwa imeongozwa na aliandikiwa barua, wakawa wamefonji minutes cha kanisa wakisema walikuwa na mkutano, na huo mkutano hakuna mkutano ulikuweko. Mimi nilipoenda huko kwa banki, nilipokuta hayo maneno, nikaenda kwa DCI kustaki hiyo maneno, na hayo maneno tukaambiwa sasa mahali kule kuna toa sasa hindi kupeleka ni kwa anti-bank fraud ambako iko Central Bank. Tumeenda huko kote, tumefuata zaidi ya kutoka mwezi wa 9 amini wa Juni, kutoka Juni mpaka saa hizi tunaongea hivi, tumeenda kule kwa polisi. Tunaomba aondolewe na ikiwezekana, ili kanisa letu lipate amani, aondolewe leo, na kama sio leo asichukue muda ya zaidi ya siku 7. Tutapitia kwa vitengo vya mahakama kutafuta usawa, kutafuta haki na kutafuta sheria ya hii nchi yetu ya Kenya. Kusema ukweli, hakuna ukweli unaoendelea. Imekuwa ni vita, sarakasi. Sisi kama Wakristo tumekuwa kama watu wa dunia. Manake hii ni mara ya pili kanisa ikiwa imefungwa, sisi tunakataa kuingia. Na ninaomba kitu kingine, polisi ambao wanaotumikia wananchi ambao ni wanyonge ama ambao wanaotaka haki, ninaomba ya kwamba wawe wanafata haki. Rĩmwe mũndũ athikagĩrĩria mariboti imwe ta ĩyo ũkarigwo kwega nĩkũ. Kũu nĩ kanitha-inĩ, arũmĩrĩri marauga mũhunjia nĩ athiĩte agathoga akagĩa na minutes cia ngungo ikamũhotithia kũthiĩ bengi na akahũthĩra mbeca cia kanitha. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya kanitha auma Nyambura wa Mũca. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, tũcemanie thaa 3.